Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Macira 670,000 makomete magoti-inĩ ngũrani metereire gũtuithanio. Nyamũ cia gĩthaka 1,200 gũkua ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kumana na ng'aragu. Minista wa ũrĩmi augĩte thirikari ĩrĩ na mwĩhoko ũkinyanĩria-inĩ wa mawĩra ma mbirarũ. Akenya matigwĩtĩkĩrio gũthiĩ mawĩra mabũrũri ma Kĩarabu o ũguo kiundutho. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Twĩtĩkĩrie tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wĩikaire na njĩra ndaya. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macaria. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ makĩria ya macira 670,000 makomete magoti-inĩ matiganĩte, rĩrĩ makĩria ya macira 300,000 matarĩ matuithanio mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mandĩkithirio. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya o mwaka ya gũthũrima makinya marĩa matacũkĩtio nĩ rũhonge rwa igoti, hamwe na maũndũ marĩa hamwe na maũndũ marĩa makenereirwo nĩ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra gwa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa igoti, hamwe na gũthundũrwo kwa magoti ma gũtuithania macira ma onjoria anini. President William Ruto eranĩire gũthiĩ na mbere na gũtĩa rũhonge rwa igoti. Igoti-inĩ itũgĩru nĩkuo mũcirithania mũnene Martha Koome maabitha angĩ a igoti megũcemanĩtie nĩguo kũrekereria riboti ya o mwaka ya mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rũrũ. President Ruto na mũnini wake hamwe na spika wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula nĩ amwe a atongoria arĩa megwĩkinyĩtie. Mũcirithania mũnene akiuga ũnyitanĩri wa honge ici ithatũ ũgũtigĩrĩra ũheani wa motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. This calls for all of us to embrace collaborative institutional engagement, because indeed we serve one citizen. Now the report is not just a report, it is an account of our accountability to the people of Kenya whom we serve. I have committed to serve as a link between the executive and the judiciary, and to assist in ensuring that the two arms of government enjoy the cordial relations as they discharge their respective constitutional mandates. Riboti ĩno ĩtarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũkinyanĩirie itĩna-inĩ rĩa mwaka ũmwe, hamwe namo gũtuithania macira 380,000 gatagatĩ ka macira 400,000 marĩa mandĩkithĩtio. Gatagatĩ ka macira maya, macira 257,000 makonainie na ũmaramari, rĩrĩ macira 147,000 makonainie na ngucanio itiganĩte ta ngucanio cia mĩgũnda. Oho macira 678,000 metereire gũtuithanio, rĩrĩ macira 300,000 matirĩ matuithanio makĩria ya mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mandĩkithirio. Mũcirithania mũnene akiuga ũnyihu wa aruti a wĩra igoti-inĩ hamwe na bajeti nini nĩcio iremithia nene. Ona gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ nĩ rũtĩire mamwe ma maũndũ marĩa rũkinyanĩirie, hamwe na kũhingũra magoti 11 ma macira ma wandĩkani, magoti 6 ma gĩkĩro kĩa High Court, magoti 11 ma macira manini kũrĩa macira makĩria ma 9,000 matuithanĩtio, na wabici 10 cia kwandĩkithia macira ma ikĩro itiganĩte igoti-inĩ itũgĩru, igoti-inĩ inene na igoti rĩa gũcokia macira riko. I applaud the judiciary's overall performance and its consistency in retaining public trust. President Ruto augĩte gũthiĩ na mbere na gũtĩa wĩyathi wa magoti na gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ rũrĩ na kĩgĩna kĩa mwanya na nĩ rwagaĩrwo bajeti ya kũigana. I noted the importance of implementing the Judiciary Fund to secure the financial autonomy of the judiciary, thus securing its operational independence. None of us, not the president, not I, not those below us, will ever take a telephone and ask you to determine a matter either way or another. That will not happen. And now we have come to a level where even those who don't agree with what you say are respecting what you say. And that is the Kenya we want, and that's the Kenya we must have. President Ruto augĩte wĩyathi wa rũhonge rwa igoti noguo ũngĩkinyanĩria cioneki cia rũhonge rũrũ hamwe na ũthii wa na mbere wa kĩbũrũri. Ongereire atĩ mũbango wa bottom up nĩ ũratwarana kĩoneki kĩa rũhonge rwa igoti gũtigĩrĩra kinya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ aheo kĩhoto gĩake. President erĩte rũhonge rũrũ kwaga kũhithĩrĩra arĩa othe matarĩhaga igoti nĩguo mũndũ wothe anyite itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũthuthuria wa rũhonge rwa KWS wonanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe nyamũ cia gĩthaka makĩria ma 1200 kuma nyanjara ngũrani nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, mĩthemba 14 ya nyamũ cia gĩthaka nĩyo ĩhutĩtio nĩ thĩna ũyũ, na makĩria nyamũ iria ciĩhokaga mahuti na nyeki, amu mĩmera nĩ yũmĩte nyanjara-inĩ na oho njũĩ ikahwa. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nyanjara cia nyamũ cia Amboseli, Tsavo na Laikipia Samburu nĩ imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri, amu kũrerĩkana kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu nyanjara ici itikoretwo ikĩamũkĩra mbura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩmera yũme na inyuĩro cia maĩ ihũe. Kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ minista wa ũgendi Penina Malonza thutha wa ũthuthuria wa rũhonge rwa KWS, ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe tu nyamũ makĩria ma 1210 nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, na harĩ namba ĩno Gatata nĩcio itongoretie, amu 512 nĩcio ikuĩte, ikĩrũmĩrĩrwo nĩ Wambui mĩcore 430, njogu nacio nĩ 205, mbogo 51 o hamwe na ndwĩga 12. Thĩna ũyũ wa ng'aragu nyanjara-inĩ ũrerĩkana igũrũ rĩa gũcũngĩrĩria ikuũ cia nyamũ, oho ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũkorwo na wongerereku wa mbara gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na aikari a mĩena ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuhĩrĩirie nyanjara ici, amu nyamũ ici rĩrĩa ciaga irio ithaka-inĩ ikoretwo igĩthiĩ gũtharĩkĩra mĩciĩ na mĩgũnda ya aikari. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ na gũtigĩra gũtirĩ nyamũ ĩngĩ ĩrakua nĩ ng'aragu, rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria nyamũ ici ta kũheana nyeki nyanjara-inĩ iria ihutĩtio na njĩra nene, gũtwarĩra nyamũ maĩ na marori ma maĩ, kuongerera namba ya andũ arĩa makoretwo makĩrora nyamũ nĩguo gũtigĩra gũtirĩ ĩgũkua rũhonge rwa KWS rũtakũmenya, na oho gwetha mbeca na indo cia gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ wa ng'aragu. Kũrerĩkana mweri wa 9 na wa 10 mwaka ũyũ nĩguo kwandĩkithĩtio namba nene ya ikuũ cia nyamũ cia gĩthaka, kũrĩa njogu irerĩkana nĩcio ihutĩtio na njĩra nene, amu nyanjara 3 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu ikoragwo na gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa njogu iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte ministry ya ũrĩmi no ĩgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na maabitha a mbirarũ rũhonge-inĩ rwa thirikari rwa ũgũri na wendia wa nyama. Linturi arĩtie hĩndĩ ya icera kĩganda-inĩ gĩa KMC kaunti-inĩ ya Mombasa, kũrĩa augĩte kĩganda gĩkĩ nĩ mũhiano wa wĩra mwega ũrĩa maabitha a mbirarũ marutĩte, kuona kĩarĩ gĩa kuona mũigana wa ciringi birioni 1.2, no maobitha a mbirarũ magĩakire na ciringi mirioni 159. Shirika la KMC liko katika wizara yetu ya kilimo na uwekezaji wa mifugo. Jeshi ni part of serikali ya Kenya, na lazima tuheshimu ile kazi wamefanya mzuri na management yao inaendelea vizuri. So hatuna vita na jeshi, na mimi nikiwa hapa we are going to work together with our brothers. If they've been doing this good job and for that short time, tuko hapa, nyama iko safi na nini. What we want is delivery of service. It's not who is doing what. Because at the end of the day, cha maana mwananchi akileta ng'ombe yake hapa amelipwa kwa ule muda unaotakikana, amepata bei yake ya nyama vizuri, ama ni ile sakarasa kazi ingine ya huko ya kuvutana. Hapana, hakutakuwa na mvutano katika serikali, na kila mtu tunaweza kuongeleshana na kujua vile tutafanya kazi. Wa maũndũ ma nja Alfred Mutua augĩte gũtirĩ mũkenya ũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ kũruta wĩra mabũrũri ma Kĩarabu atahingĩtie mĩtaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩire. Augĩte airĩtu a Kenya arĩa mathiagĩra moritũ matiganĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia maingĩragio thĩna-inĩ ũcio nĩ maejenti ma wandĩkani arĩa matũmagĩra marĩa matarũmagĩrĩra mĩtaratara. It is very clear to me that the problems that Kenyans are facing in Saudi Arabia actually do not start here, but start at home. The system is flawed and corrupt, and unless fixed, nothing will change. There is massive corruption in the way Kenyans are prepared to come to be domestic workers in Saudi Arabia. We are issuing new procedures to be followed before we give clearance for Kenyans to travel as domestic workers to any country. Kenyan immigration officers will also not allow Kenyans to travel out of Kenya to Saudi Arabia as domestic workers without fulfilling the set requirements. This will start on Monday, 7th of November, 2022. Mutongoria wa Azimio Oka Raila Odinga augite mũng'ethanĩro nĩ ũkũnyita thirikari mbaru kũrĩa ĩraruta wĩra wa ũthii wa na mbere no ndũgũtigithia kũmĩruta mahĩtia ĩyogoma. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augite egũikara mwena wa mũng'ethanĩro na kũu nĩkuo egũtungatĩra mũingĩ. Jenzi ya manyumba ni vile vile ni miradi ambayo serikali iliyopita ilikuwa inafanya, kama hii ya manyumba huku upande ya Homa Bay. Kama rais anakuja kufungua ni sawa sawa, hajafungue, kazi iendelee. Kuna barabara zingine ambayo vile vile kazi ilianzishwa, ningependa kuona kama hizo barabara kazi zao zinaendelea. Tumemwambia wananchi, tunataka wananchi washirikiane na serikali ya serikali ya ukoo na serikali ya kitaifa ili maendeleo yaharakishwe katika taifa letu zote kila mahali. Sisi kama Azimio hatuwezi kupinga maendeleo. Tutaunga mkono serikali ya juu ikiwa kama serikali ya juu inatekeleza wajibu wake ya maendeleo. Haya tumemwambia watu wetu wote washirikiane pamoja na serikali. Lakini kama serikali ya juu inaleta mambo ya ubaguzi, kama inataka kutoza watu ushuru bila idhini, kama inataka kunyanyasa wananchi kwa upande ingine ya ambayo sio halali, tutapinga. Kwenda mwambie so rafiki yako William Ruto aondoke njiani. Si namna hiyo? Aondoke njiani, ama sivyo nao si msikombanishe wa Kenya kusema dynasties. We are all the same. Si tumesema tumekubali tutafanya kazi kama wapinzani, loyal opposition and serious opposition. Hatuna ubaya na ndugu yetu William Samoei Arap Ruto is my younger brother and he knows it. And he knows mambo ikifika kikiumana aondoke. Mweri ukite nirio thirikari ikaheana itua ria kuria arutwo aria mari grade ya gatandatu magathomera makiruga gikiro kuma thukuru cia muthingi na kuingira junior secondary. Uhoro uyu uheanitwo ni minister wa githomo Ezekiel Machogu uria ugite itua riu rikarekererio ni President William Ruto thutha wake kwamukira riboti ya kamiti iria ikoretwo ikioya mawoni ma muingi megie mutaratara wa CBC kaunti-ini ciothe. Kate Muthoni ena riboti ino. Rĩrĩa arutwo a grade ya gatandatũ matanyĩtwo gũikarĩra igeranio cia bũrũri mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte itua rĩa kũrĩa arutwo aya makarora thutha wa igeranio icio rĩgatuithanio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. The initial report will be presented to His Excellency the President in December, and following the outcome of that report, we will then be able to know whether grade 6 and 7 will be domiciled in primary or secondary. That will depend entirely on what the Kenyans say. Machogu arĩtie arĩ mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mũtaratara wa CBC kũrĩa hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mwandĩki wa Kupet kaunti-inĩ ya Laikipia Robert Miano augĩte arutani na aciari marauga mũtaratara ũyũ wĩna goro kũrĩ aciari aingĩ. There are those who are saying this particular system is probably capital intensive. We require to know from the parents, is it so? And if it is, how far can we go to ensure that we are able to make it a little bit cheaper and affordable. Ihinda-inĩ rĩu Machogu erĩire Akenya atĩ ũgitĩri wa igeranio cia bũrũri nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũhenani ũkonekana, kũrĩa ahũthĩrĩte mweke ũyũ kũruta mũkana kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo na njama ya kwenderia arutwo kana aciari maratathi ma mathara ma igeranio. The security arrangements and manning of exams, we have all those arrangements in place, and there is something you might have seen about 2 weeks ago where 3 guys, one of them being a university student, were actually caught red-handed selling bogus examination papers. Mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Lekorele ahũthĩrĩte mweke ũkũria Machogu amũrĩke mũbango wa thirikari wa gũtũma arutani icigo ngũrani cia bũrũri tiga kaunti iria maumĩte, akiuga mũbango ũcio nĩ ũtũmĩte kũgĩe na ndigano bamĩrĩ-inĩ na oho arutani amwe magatiga wĩra nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Wakati una delocalize mwalimu ambaye amebakisha miaka 2 kwenda retire, kusema ukweli inakuwa ni shida. Pia kwa upande ya kina mama unapata una delocalize mwanamke ambaye ako na mtoto wa miezi 2. Sipingi delocalization, lakini lazima ifanywe na njia na sura ambaye iko na utu ndani yake. Mihango ya kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mũtaratara wa CBC yambĩrĩirio tarĩki 1 mweri ũyũ na ĩtanyĩtwo gũkanarĩkĩrĩrio tarĩki 11 mweri o ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. University wa Murang'a nĩ ũrugũrĩtie labu ya gũthima mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩmera ya irio na tĩri nĩguo gũtigĩrĩra irio iria irakũrio nĩ irateithia ũgima wa kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa arĩa maracihũthĩra. Akĩrugũria laboratory ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kĩbũrũri ya kĩgĩna kĩa ũthuthuria nĩkĩo NRF Professor Ratemo Micheka agathĩrĩirie mũtambo ũyũ wa ũthundũri ũrĩa ũhũthĩrĩte mirioni 50, akiuga nĩ itacũkia rĩnene rĩrĩa rĩgũteithia arutwo mathomo-inĩ mao ma ũthuthuria. Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Maabithaa kuma rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũthuthuria magomanĩte yunivasĩtĩ-inĩ wa Murang'a hĩndĩ ya kũrugũria nyũmba na mũtambo ũyũ ũthuthuria ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo nĩ arutwo. Mũtambo ũyũ no ũrĩa ũhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mirioni 50 ũtanyĩtwo gũteithia arutwo hanene gwĩka ũthuthuria mathomo-inĩ ma ũrĩmi. Soil analysis, water quality analysis, we can also convert it. In fact, we are planning to make it income generating lab. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kĩbũrũri ya kĩgĩna kĩa mathomo ma ũthuthuria Professor Ratemo Machieka agathĩrĩirie mũtambo ũyũ kiuga University ya Murang'a nĩ ĩmwe ya university nini iria irĩ na mũtambo ũyũ. And this laboratory, having been funded by the Kenya government under the GOK, is open to all other institutions of research and in particular universities that train young people, and that the university aims at really training young persons in this country to the best of the ability to analyze material that we always take out to other countries for analysis. Maugĩte makoretwo magĩthiũrũrũka na gũthomithia andũ ethĩ njĩra citiganĩte cia ũthundũri na kũheana mathomo ma ũrĩa arĩmi mangĩthondeka magetha mao nĩguo kũmahotithia gũthũkũma mbeca cia kũmateithia. We've also been able to build capacity of the youths, especially the ones who've not been able to join any tertiary institution. Either they did not do well in class 8 or have not done well in form 4. Minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti augĩte nĩ manyitanĩire na University ya Murang'a kwambĩrĩria thukuru wa kothi cia ũrĩmi mwena wa Marĩira nĩguo gũkinyanĩria ũrĩmi wa kĩrĩu wĩna kĩguni. Nayo Murang'a nĩ ĩrarĩ na mũgũnda kũrĩa Marĩira na nĩkuo tũkoragwo na Farmer Training Center kũrĩa arĩmi mathomithagĩrio maũndũ makoniĩ ngirigaca. Na hĩndĩ ĩrĩa university yokire ĩgĩtwĩra no mende kwambĩrĩria courses cia ngirigaca, nĩ tuonire kũndũ kũrĩa tũngĩmateithĩrĩria kũnyitanĩra na county tondũ twĩ na makĩria ya eka 200. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ nĩ ĩhingĩte ũtonga wa mũruti wa wĩra wa rũhonge rwa kĩgĩna ũrĩa ũrathuthuririo nĩ ciĩko cia ungumania wa mbeca cia mũingĩ mũigana wa mirioni 83.4. Kũratuĩka Faith Jematia Kiptis agũrĩte nyũmba Syokimau o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ Kilifi na Shanzu kaunti ya Mombasa na kũrĩha na mbeca cia ungumania. Ndũmĩrĩri nĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ EACC ũmũthĩ yugĩte komishoni ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra watho wa igoti wa kũhingithia ũtonga wa Jemaita wa ciringi mirioni 8.7 wa mbeca baribari thĩinĩ wa akaunti ciake 2 cia bengi. Kũringana na ũthuthuria wa EACC, Jematia agũrire nyũmba ya gũikara na buroti icio 2 cia gĩcũa-inĩ gatagatĩ ka Januari mwaka wa 2020 na mweri wa 6 wa mwaka ũyũ. Cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 13 mweri wa 6 mwaka wa 2023. Abunge athure a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte magũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ya President William Ruto mĩbango-inĩ yayo ya gũtungatĩra a Kenya kũgerera tabarĩra itiganĩte cia gũkũria bũrũri. Matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa. Ateti aya moretie mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga atige kũmenereria thirikari maũndũ-inĩ mothe na handũ ha ũguo ateithie na njĩra ya kũheana ihonia cia maũndũ marĩa marathuthurio. Nĩ areke thirikari na ihonge cia ũtuĩria ituĩrie nĩ aya maroragaga andũ kĩhorera horera Kenya, atĩ bamĩrĩ nyingĩ Kenya mũndũ ithe wa ciana kana nyina wa ciana akanyitwo akadisappear agacoka kuonekaga mwĩrĩ wake ũtetwo e mũrage na njĩra ya kĩnyama mũno. Akauga nĩ democrat, nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie watho na constitutionality, tũrakĩmũrika angĩkorwo macio nĩ mwĩtĩkĩtie rĩ, nĩ atige kũgiria kũgeria kũrũgamia thirikari kana honge cia ũtuĩria gũtuĩria arĩa maroragaga andũ. Na tũkarĩkia na kwĩra president witũ, President William Ruto, atigĩrĩre mũndũ wothe ũtigĩrĩire atĩ andũ nĩ manyitwo na moragwo nĩ akinyio mbere ya igoti, anyitwo athitakwo kana no gũtikũmakania. Na twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia airĩtu kũgomana Kajiado gũcaria njĩra ya kũgitĩra tũirĩtu. Top Care Lands Kenya twina mũgũnda Juja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. We? Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana, material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gĩa kũgita nyũmba yaku na gĩkũgita njiarwa na njiarwa. Indo citũ nĩ hetũkie nĩ KEBS na nĩ cihotaga gwĩtiria rĩera. Twĩna cash and carry offers ũtangĩtigithia mweri ũyũ wa November. Box profile nĩ ciringi 450, Roman tile nĩ ciringi 650, stone coated shingles nĩ ciringi 800 na trusses nĩ ciringi 270 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũcerere website itũ heritagemabati.co.ke kana ũtũcerere main office Ruiru Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 77077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ ũrĩa ũthondeketwo na natural ingredients na ũkĩ na mĩthemba nĩ mĩingĩ ya gwĩthurĩra. Rĩu wĩkuo na thogora mwerũ. Geisha, thabuni wĩna hinya wa gũkũmenyerera kahinda karaihu. Lesedi Developers rĩu twĩ Nanyuki na nĩtũkũreheire Nanyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagũra cash. Broti-inĩ cia 8th acre na ikuhanĩrĩirie mũno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nĩ ũndũ wa kũbook site visit, SMS ĩrĩtwo Nanyuki kũrĩ 23934 o rĩngĩ SMS ĩrĩtwo Nanyuki kũrĩ 23934 broti itanathira. Aya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thĩinĩ wa television. Ũngĩigithia nao mbeca nĩ marĩhotaga gũkũhe interest o mũico wa mweri o mũico wa mweri. Nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ mbeca iria mandũmagĩra nĩcio hotaga kũgũrĩra ngũkũ ciakwa irio nacio, ngatũrĩkithia tũcui na incubator na ngacoka ngagũrĩra ng'ombe ciakwa irio. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Utigirire. Karani ni atuika waku. Atia riu Charlene. Ndirauga gukuhoteka atia. Riu andu aya magirirwo ni kuoya mahinda athie gathunguthe. Aroya Prita niki? Ta rekei, rekei. Haha ngwĩciria tũtiranyitana. Ũyũ tiwe mũhiki. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ honge itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia airĩtu nĩ igĩte na kĩgomano kaunti-inĩ gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũgitĩra mwana wa kairĩtu makĩria wona cukuru ciathiĩ rũtha. Kũrugũrio kwa mũtambo wa mwanya gwa kũhotithia mũingĩ kũhũra riboti cia kũrĩa airĩtu mangĩkorwo makĩhĩtũkĩrio ũndũire-inĩ mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũruithio. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo imũrĩkĩtwo kumana na riboti nyingĩ cia airĩtu kũruithio ũndũ ũmwe na kũhika marĩ anini. Ona thengia wa nyiti itemi na thirikari gwikirira mitaratara itiganite ya kuhonokia mwana wa muiritu kaunti-ini ta ino, iroto cia airitu amwe ithiite na mbere na guthingithio ni unduire. Tutaendelea na kupambana na ukeketaji kutumia mbinu ambazo tumekuwa tukitumia, kutumia vyombo vya usalama, kupeleka watu kotini, kuwashtaki ili wapate adhabu, kwa sababu tusipoadhibu hawa ambao wanaendeleza uovu huu, watu wengine ama jamii zingine zinaona ni kwamba kama serikali imelegeza kamba. Kurugurio kwa mutambo wa kĩrĩu kana app yoĩkaine ta Pasha nĩ ikinya rĩngĩ anyiti itemi matacoketie harĩ gwetha njĩra cia kũgitĩra mwana wa mũirĩtu. Yule ambaye ako katika hatari ya kukeketwa ama yule ambaye amekeketwa akitaka kuripoti, akishatoa hiyo habari itakuwa inafikia katika hizo hatua tatu, na kwa hivyo itakuwa rahisi sana sisi kama Anti-FGM Board na washirika wote kuchukua hatua ya dharura ili kuokoa msichana na pia hata kushika wale ambao watahusika. Kaunti cia Samburu na Migori nĩ imwe cia iria mũtambo ũyũ ũrugũrĩtio na ahũthĩri aguo marĩkoragwo na ũhoti wa kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa kũrũa na mũtugo wa kũgimario kwa airĩtu. We look forward to it being cascaded to reach even the grassroots so that we can get data on FGM, which is a gap, and also get data on the reporting, the reports on FGM. Maya mekĩtwo rĩrĩ cukuru ĩrĩ hakuhĩ gũthiĩ rũtha rwa thigũkũ ya Christmas rĩrĩa mũtugo ũyũ wĩhagĩrĩria icigo-inĩ iria ũtwarithagio na mbere. Lakini the buck stops with you parents. Kwa hivyo tunawaomba tusaidiane kwa hii kazi ndio watoto wetu wakuwe salama. Ndiposa by shule zikifunguliwa mwezi wa kwanza kwa ajili ya kuendelea na masomo yao, vile watoto wetu walikuja nyumbani for the holidays, pia waweze kurudi shule wakiwa wazima na salama, ndio waendelee na masomo yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Magavana a kuma icigo iria igũmagĩrwo nĩ ũmũ nĩ mareganete na rĩendekithia rĩa kuongerera kaunti ingĩ mũbango-inĩ wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayanagĩrio kaunti-inĩ iria ihatagĩrĩrio mũno nĩ ng'aragu. Maugĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩgayagĩrwo kaunti ici nĩguo gũteithia aikari mahote gwĩtiria marũrũ ma ng'aragu, makiuga gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mahiũ mao nĩ makuĩte. Matetetie itua rĩa gũturanĩra kaunti cia rũgongo rwa bũrũri na kaunti ingĩ ihutĩtio nĩ ng'aragu, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhatĩrĩria kaunti ici mũtaratara-inĩ wa kũgaya kĩgĩna gĩa kũnyihia marũrũ ma ng'aragu. There has been continuous threat whereby every part of the country has been struggling to be enlisted as ASAL. This is an emerging issue. FCDC is not opposed to supporting the less advantaged members of the society in the urban poor. But ASAL must remain ASAL. And this is something we are going to take very seriously. In the Equalization Fund, we note that this disbursement has delayed for several years and has impacted negatively development efforts which have been planned through this initiative. Mwarimu munene wa cukuru wa imwana wa Machakos Indi Mulikahi ni etanite mucemanio wa hinahi wa bodi ya cukuru ucio thutha wa nyumba igiri cia gukomwo ni arutwo kuhia. Arutwo 277 nio riu matigitwo matari na gwa gukoma, undu uria Indi Muli augite wahota kurituhia mihango cukuru-ini uyu. Mathaa ma thaa 11 cia rucini arutwo a cukuru wa imwana wa Machakos marĩ irathi nĩguo kũrerĩkana mwaki ũyũ ũtuthũkĩte na ũgacina nyũmba igĩrĩ cia gũkoma ya Omondi Senior na Musau Junior. Nyũmba ĩmwe ĩkomagwo nĩ arutwo 107 nayo ĩngĩ ĩrĩ na imwana 170, na rĩu mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ Indi Mulikahi augĩte ũyũ nĩ mũrigo kũritũhĩra cukuru gwethera arutwo aya gwa gũkoma. Indi Muli acogereirio gwĩta mũcemanio wa hinahi wa amemba bodi ya cukuru ũyũ nĩguo macire ũrĩa mekũrũga ngerwa ĩno, no kũngĩaga ũndũ ũngĩ mangĩka, Indi Muli augĩte mahota kũhinga cukuru ũyũ. Mathandũkũ, mabuku, nguo na indo ingĩ cia arutwo nĩ gatagatĩ ka iria cianangĩtwo nĩ mwaki ũyũ ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyekana. Aruti wĩra a cukuru ũyũ mambire kũgeria kũhoria mwaki ũyũ na ngasi mbere ya rũhonge rwa thima mwaki kuma kaunti ya Machakos kũingĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mwaki ũyũ, na rĩu maabitha a ũthuthuria nĩmekinyĩtie cukuru-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na arutwo 2000 kũgeria gũtuithania kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tũgĩcokereria kanjũ ya Njuri Ncheke kũhe atongoria a Meru arĩa mena ndũgamano ciumia 2 macini-inĩ. Top Care Lands Kenya twina mugunda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Top Care Lands Kenya kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda matu ndagĩka 45 kuma Thika Town na kwĩna maĩ ma borehole. Thogora nĩ 195,000 only. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ugende karia thithino ene. Na niyo iranyitirwo ikiiya matomoko. Oikare tiratũmĩa bakira tene. Ira cira ciaku tũkarigĩre iria Mũribe wa ndori yaku. Ndakũrehe kũrĩ aya. Aya nĩ a. Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama hakuhĩ na Landress, ndagĩka 15 kuma Thika Town, na ploti ici thitima na maĩ cirĩ o haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor, kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Have dudus taken away your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on dudus. Get Bolt insecticide today. Golden Dreams Land and Properties Limited, kambuni ĩtongoretie ũheani-inĩ wa title deeds, makũreheire Malindi Precious Gardens, ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni. Kũrigicĩirio nĩ Ken Salt na Malindi Salt. Buroti cia 50 by 100 nĩ 120,000, quarter acre nĩ 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed, kũbook nĩ 35,000, ũkegwatĩra return ticket. Site visit ne mweri 5 November. Thimũ nĩ 0718 00 4455. Shera Big D House, third floor, Ruiru Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ũngĩthiĩ kĩhiko-inĩ nĩ mwahikania mũthuri waku agũrũke kana mũtumia agũrũke, nĩ ĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa igoti-inĩ ground ya divorce. Ũikie 2,000. Nawe rĩu ũtwĩre ũkwenda mbeca kana mbaca. Mũkwenda njoeke? With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ athuri a kanjũ ya rũrĩrĩ rwa Kĩmĩrũ Njuri Ncheke kuma kaunti cia Meru na Tharaka Nithi rĩu mahete gavana Kawĩra Mwangaza ma MCA na mbunge ya Meru ciumia igĩrĩ matuithanie ndũgamano iria ihandĩte gatagatĩ-inĩ kao. Athuri aya maugĩte ndũgamano ĩyo nĩ ĩrahĩngĩca mĩhang'o ya gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia kũmaguna matũũra-inĩ. Ũrathi kũhinga mweri ũmwe kuma ndũgamano cia atongoria ciambĩrĩrie gũthigithania ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Meru, no thutha wa njatũkano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka gavana na ma MCA, rĩu athuri a kanjũ ya Njuri Ncheke maugĩte thoni ici no nginya ikinyio mũthia, makĩhe mĩena ĩrĩ ciumia igĩrĩ kwehereria kaunti atongoria na rũrĩrĩ gĩconoko. Hii aibu we are not going to tolerate. Hakuna ambaye ni mkubwa kushinda welfare ya Wameru. Wote tumewaomba wakiongozwa na gavana wetu Excellency Kawira Mwangaza, warete uwiano kati ya jamii wa Meru, warete uwiano kati ya viongozi vitengo sote. Methaite na matonyo ma kĩama, athuri aya maumĩte Tharaka na ng'ongo cia Meru makiuga o makorwo matambũrĩte thirikari ithatũ ya Njuri Ncheke ĩrĩ ĩmwe yacio. Tumewekwa aibu kubwa sana tukiwa jamii wa Meru ambayo tunajivunia kuwa na serikali tatu, serikali ya national, serikali ya county na serikali yetu ya Njuri Ncheke. Ndũgamano cia ũtongoria gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na ma MCA a Meru ciambĩrĩirie rĩrĩa gavana agwetire mũthuri wake ndundu-inĩ ya abithaa a thirikari ya kaunti, thengia yake kuga atĩ mũthuri wake Mũrega Faisal ndarĩ na mũcara ararĩhagwo nĩ kaunti. Na tumewapatia siku 14 wakikosa kuturisha na kumarisa na kuleta uwiano, sisi Njuri Ncheke tuko na jawabu. Mweri mũhĩtũku nĩ kwagĩire na ngahe ya mbunge-inĩ ya Meru, ma MCA makĩorota Kawĩra Mwangaza na kuga atĩ ndakinyĩrĩkaga. Hamwe na mangĩ, gavana Kawĩra nĩ aramenererio nĩ ũndũ wa kwamũra aruti a wĩra na kĩmenyano, na ma MCA makiuga atĩ mũthuri wa gavana nĩ amahahũraga thengia wake gũkorwo ndathurĩtwo nĩ mũingĩ. Athuri a Njuri Ncheke maugĩte ndũgamano ĩyo ya gũtuithanio thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ nĩ makũheana anja yao, makiuga gatiba yao ndĩrĩ yaremwo nĩ gũtuithania cira ona ũmwe. Hakuna kitu inaweza shinda Njuri Ncheke. Sisi tuna ile sheria tunafuata kama wazee wa Njuri Ncheke, na hiyo sheria ndio inaambatana na sheria ya nchi. Tunajua vile tunaweza fanya na pahali tunaweza enda, ndio tuturishe hiyo maneno. Kwa hivyo msidhabaike, Njuri Ncheke iko na jawabu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi. Nduka nene ya Naivas nĩ hingũrĩte rũhonge rwa 87 itũra-inĩ rĩa Kahawa Sukari. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia nduka-inĩ ici Willy Kimani, no marabanga kũhingũra honge matũra-inĩ mangĩ marĩa marĩ barabara-inĩ nene taũni-inĩ ya Nairobi nĩguo kũhotithia agũri kwaga gũthiĩ thabarĩ nene. Oho kambuni ĩno ĩrĩ magĩrĩ-inĩ ma kuongerera nduka ĩrĩa ĩrendagia mathaa 24 no magakorwo na ũritũ wa kuona ũgitĩri wa indo ciao cia agũri na agũri makĩinũka, tondũ ndũrĩ ũragacĩrithio ona thirikari igĩkĩraga hinya wa wonjoria kũruta wĩra mathaa 24. Tuna matuka marĩa makoragwo me 24 hours na nĩ kuga ithuĩ tũkoragwo twĩ ready kũhingũra matuka maitũ na customer na tũmahe promotion na tũmahe service njega, no gũkinya harĩa magũkinya mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ mũciĩ nĩguo tũngĩenda the national government ĩũke ho ĩrore how the safety within the estates past midnight, tondũ the 24 hour economy nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, nĩ kĩndũ gĩgũteithia andũ, gĩgũteithia ona ithuĩ tũhote kũrestock ũtukũ, nĩ gũteithia suppliers marehe indo ũtukũ. Andũ a gũkũ nĩ megũkenio nĩ atĩ mena nduka ta ĩno na atĩ Naivas nĩ yoka, na obviously bei ya mĩgũnda ĩno rĩ nĩ kwambata, so nĩ kaũndũ kega. The support from the government to look to support the SMEs and the industries to reduce the cost of production and doing business, which will reduce the cost of consumer price on the bottom line. Na tũgĩcokereria famĩlĩ ĩmwe kuma Kambaa Gĩthũngũri ĩrarĩrĩra kĩhoto kĩa maitũ wao Ũrĩa woragirwo mĩeri ĩna mĩhĩtũku. Top Care Lands Kenya twina mugunda Juja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wũigithia. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safari or something, I can't stand like a day or two. So no girlfriends for you, but bikes for you. Bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Tũcokererio wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũruti ũmwe wa wĩra nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa kũragwo kwa mũtumia ũmwe kuma Kamba Gĩthũngũri mĩeri ĩna mĩhĩtũku ũrĩa wagerirwo ngero gwake mũciĩ na indo ciake ikĩiywo. Mwĩkũĩrwo aracokire kũnyitwo na indo cia kũiywo, imwe ciacio igĩtambũrĩka ciaiyĩtwo kũrĩa arutaga wĩra. Esther Njoki wa mĩaka 80 agũthirwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe na gũkua hau hau arĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kamba Gĩthũngũri, na thutha mũgeri ngero ĩno akiururia nyũmba yake na gũkua indo iria onekire akuĩte na ikũnia nĩ arĩa magũthũkire gwĩtĩka mbu ya mũtumia ũyũ mĩeri 4 mĩhĩtũku. Agĩkorana na mũndũ wĩ nyũmba gwake ũraiya akĩgũthwo mũtwe, postmortem yoigire maitu agũthirwo mũtwe na cuma maita matanyihĩire 4-5. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ athikwo, andũ a bamĩrĩ ĩno manyitanĩire na borithi matũire methanaga na mwĩkũĩrwo na gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono kana kwandĩkithia ndũmĩrĩri o yothe yegemaine na njũragano ĩno ĩgĩtũma bamĩrĩ ĩno kwaga toro nĩguo gwetha kĩhoto kĩa maitũ wao. Gwĩka gũkĩrĩ mũndũ hihi wanakĩnyitwo na indo iria ciaiyĩtwo kwa maitũ ikoneka gwake na tũgakĩona nowe suspect, gũtirĩ mũndũ o wothe ũrĩ wanyitithanio na gĩkuũ kĩa maitũ nĩguo ahingũrĩrwo bairo twanjie athitangwo na thitango ya kũraga maitũ. Thikũ nini hĩtũku ũrĩa weciragĩrio watabanirie njũragano ĩno ikio ngono hamwe na angĩ marĩ na indo ngũrani cia ũici, na hamwe nacio andũ a bamĩrĩ ĩno makauga nĩ matambũrĩte mĩrengeti, thani na indo ingĩ iria ciaiyĩtwo kwa maitũ wao. Hĩndĩ ĩrĩa twathire borithi thutha wa mũndũ ũcio kũnyitwo na maũndũ mangĩ ma ũici, na tũgĩthiĩ tũkĩona indo citũ kuo, nĩ twathire borithi nĩgetha mũndũ ũcio akuruhanio na gĩkuũ kĩu kĩa maitũ. No borithi a Gĩthũngũri makoretwo makiuga hatirĩ ũira mũiganu tondũ atĩ bairo ya maitũ ndĩrĩ na handũ yandĩkĩtwo he kũndũ kwaiyĩtwo. No maitũ atwarirwo statement ĩyo yandĩkĩtwo nĩ neighbors arĩa matangĩhotire kũmenya kana gwĩ kĩndũ kĩiye thayũ tondũ mambire gũthara, mangĩendire kwamba gũthara muoyo. Rĩu borithi kuma Gĩthũngũri nĩ makoretwo makĩhũnga ekwĩrwo aya mahũri, na kũringana na DCI wa Gĩthũngũri makoretwo makĩgwetanio na kũragwo kwa Njoki, kuona ũmwe wao arĩ mũruti wĩra wa mũciĩ wa maitũ ũyũ, na thutha wa kũbutwo wĩra nĩ mahĩtia ngũrani noguo ngero ĩno yacokire kũhuanĩka na agĩcoka gwĩthara. Nĩ andĩkĩtwo na nĩ amũheaga tharau tondũ nĩamũcokagĩria rwingi, ona ndũrerwo atĩ ona iria nĩekĩrĩte maĩ nĩgetha makocane, na nĩgetha amũbute harĩa atumia etire matuĩke witness akĩmũnengera mbeca tondũ nĩaregagĩra gũkũ, na thutha ũcio agakorwo no acokaga kuo. Nĩkĩo tũkoragwo na ma atĩ nĩwe. Koguo no twende thigari cia Gĩthũngũri matũrĩrie mũndũ ũcio indo icio cia gũkũ arutĩte kũ. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrĩ na mwĩhoko atĩ obithaa rũhonge rwa DCI nĩ megũkinyanĩria kĩhoto kĩa maitũ wao. Ithuĩ tũngĩenda DCI atũteithie o ta ũrĩa angĩhota, atũteithie tondũ ena hinya ũcio, na ona njĩra ĩno ĩrakĩoneka ti nditũ mũno tondũ hena evidence ya gũkorwo ĩkĩhũthia nginya wĩra wake. Ona tũrĩegega tũtiramwĩra athiĩ agethe mũndũ hihi ũtangĩoneka. Ũguo nĩ tũrenda mũno mũno atũteithĩrĩrie harĩa angĩhota, atũteithie tũhote kuona kĩhoto kĩa maitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV Kuma Kamba Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera mohoro ma Inooro TV, ona ningĩ gũtwĩhokera mathaa maku. Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Nduro Kamacharia kĩrĩa-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Gũkũ tũkĩte kũria kũrĩa Martin Macharia athire, mwana wa mũthuri na mũtumia ũyũ arĩa maratwĩra mĩaka 2 kuma mwana wao ore makoretwo na kĩeha kĩnene ma. Mĩaka 2 nĩ mĩingĩ mũno harĩ mũciari agĩte mwana wake, ona ko arathire ira age gũcoka hwaĩ no ngwaga toro. Rĩu mĩaka 2 nĩ tũthumbũkĩte mũno mũno mũno, nĩwe ĩrathiĩ gũthira. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo na maithori maingĩ mũno, niĩ nyina na arĩa maciaranĩirwo nao, ona ithe, ona andũ a itũũra, nĩ tondũ Macharia ndathire ũrĩa ciana iria ingĩ ithiaga, aumagarire tarĩ kũndũ athiĩ gũcera na tũtirĩ twamuona. Twanarĩra igũrũ rĩake, twanahoya tũkarigwo Ngai kaĩ atacokagia mahoya agatũ consider nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani twanathĩnĩka. Twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro. Ona mwanake ũyũ agĩte kũmenyekana na kũrĩa athire, kũratuĩka arĩ mũgĩ gĩthomo-inĩ. Martin Macharia nĩ mwana wahetwo kĩheo kana wĩ kĩheo gĩa gĩthomo, nĩ tondũ rĩrĩa ekire KCPE gũkũ arĩ namba 2 mathioya itũ yothe, arĩ na 415. Agĩtwo Nairobi School, kũu nakuo agĩthoma wega mũno, akĩrĩkia agĩtwo Kenyatta University, kũu nakuo agĩka finance na akĩgraduate, na ndaiganĩirie hau, no arathomaga CPA nĩ arekaga, ona agĩthiĩ kũra no cio kothi ĩyo athiaga na mbere kũrĩkĩrĩria. Koguo ha gĩthomo nĩ mũthomu. Hihi orire atĩa? Martin Macharia nĩgetha age nĩ agĩrĩire gũka gũkũ weekend ĩyo yarĩ ho Sunday, tondũ orire okaga Saturday no orire Sunday. Rĩu niĩ ngĩmweterera ta mũciari ngĩkĩmũrugĩra, no gwakinya thaa 5 akĩnjĩra nĩ aremwo tondũ ena tũmaũndũ areka twa thukuru. Rĩu mũthenya ũcio nĩ aumire gwake kũrĩa Nairobi kũrĩa akomborete, agĩthiĩ kwa mũrũ wa nyina. Akomborete kũndũ gwĩtagwo Sifu, agĩthiĩ kwĩ mũrũ wa nyina Saika, na athire kũu kĩndũ thaa 8, agĩcoka akiumĩra agĩthiĩ kuona arata, tondũ kũu nĩkuo aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno e Nairobi. Athiĩ kuona arata nĩ acokire agĩũka kwĩ mũrũ wa nyina ta thaa 2, akĩmwĩra nĩ ainũka. Nĩ acoka gwake Sifu, nĩ distance nini mũno, marĩhaga kĩndũ ciringi 20 gũthiĩ kuo by then. Amwĩra nĩ athiĩ, mũrũ wa nyina ndakĩmumagaririe, akĩmwĩra gĩthiĩ na wega na wakinya ũhũrĩre. Nĩrĩo onire nĩ gwatuka, thaa 3 nĩ ciakinya, thaa 4 ndarĩ arahũra. Agĩkĩmũhũrĩra, akĩmũria ko tarĩ ũrakinya na nĩ handũ hakuhĩ mũno. Akĩmwĩra ndikinyĩte mũciĩ no nĩ ngũkinya. No amũthikĩrĩrie aiguaga agĩthiĩ magũrũ. Akĩmwĩra ka wĩ ha ndagĩka ĩno, akĩmwĩra ndĩ handũ hetagwo Coka, Coka ĩ hakuhĩ na Saika. Na nĩkĩ ũreka kũu? Ĩhĩ, thiĩte oro ũguo ĩ, no nĩ ngũcoka haice ngari thiĩ kũrĩa ngomaga. Mũrũ wa nyina akĩmwĩra ndirakena ũguo ũrathiĩ, nĩkĩ ũrathiĩ kũ? Agĩcokera the same. Rĩu kumanagia na hau thimũ ikĩhora. Aya na thimũ 2, thimũ ya mbere ĩgĩtuĩka yorĩra Kayole, njuge nĩ kũra tondũ nĩyo yatigire kuonekera. Ĩyo ĩngĩ yagĩcoka ĩgĩtuĩka yagĩra Coka ya kerĩ, kũu ahũragĩrwo nĩ mũrũ wa nyina thimũ. Rĩu kuma hau nĩkĩo ndĩrauga tũtiacire connect nake, tũgĩthiũrũrũkĩte mũno nginya tũgathiĩ kũrĩa Kenyatta thibitarĩ, akarorwo nginya kũu mocarĩ, tũkaigua ningĩ tũkerwo atĩ kahinda kau atuĩkire nĩ ora kũndũ gwĩtagwo Mwiki, gwĩtuĩka nĩ kuoneka mwĩrĩ handũ harĩ na mwĩrĩ, gwĩtuĩka mwĩrĩ ũcio watwarwo na kũu Kenyatta, tũgĩthiĩ kũrora tũkĩrwo tiwe. Haya, tũkĩigua ningĩ kũrĩ mwĩrĩ ũngĩ woneka o just within hau hakuhĩ, Gĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩa anga wĩtagwo City Mortuary, tũgĩthiĩ agĩcoka agĩtuĩka nĩ akĩaga. Tukiuma hau ningĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo harĩa akuhĩrĩirie mũno ĩtagwo Mama Lucy. Tũgĩthiĩ Mama Lucy tondũ gwatuĩkĩte kwĩna mũndũ ũngĩ wĩ kũu nake wa disappeared o mahinda macio ũguo, tũgĩthiĩ tũkĩmũ tũkĩona ningĩ tiwe. Koguo tũgĩcoka tũkĩigua ningĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũcio Mama Lucy athiĩkĩte oetwo handũ nĩ rũĩ rwamũtwarĩte, no twakĩonire tiwe. Korwo nĩ tũthiũrũrũkĩte mũno, no kũrĩa njũĩ nĩ atĩ thimũ ĩrĩa twahũthagĩra mũno ĩyo nĩ yatuĩkire registered. Mageria mao ma kũmwetha kũndũ na kũndũ matirehete umithio oro wothe. Nĩ twagĩthire kũrĩa akomaga, tũgĩkĩhingũra, na mũrũ wa nyina no ahingũrĩte mbere ĩyo. Tũgĩkora hau metha-inĩ nĩ gũthoma athomaga, mabuku marĩ mahingũre ma KCA, ibandĩ cia cukuru na kĩa national kĩarĩ o hau. Mũndũ ũtabangĩte gũthiĩ thabarĩ, hau harĩ na nguo ciarindĩtwo kĩraĩ, na ũkona nĩ mũndũ ũtagũthiaga na irio ciarugĩtwo hau. Hihi mwĩciragĩria nĩ atĩa gwathire na mbere akĩũra? Tiga akorirwo arĩ na ũndũ wake warĩ na kũu ngoro-inĩ, no harĩ ithuĩ twaikaragwo tũgĩthekaga twĩ hamwe, tũkarĩanĩra, tũkĩrarania, koguo gũtirĩ handũ twarĩ na mbara ona nini. Niĩ rĩciria rĩakwa rĩ, Martin Macharia nĩ andĩkĩtwo Kenyatta Hospital mwena wa finance, contract ĩgĩthira, tũkĩmũigĩra wĩra JKUAT wa cyber na nduka handũ harĩ na mbeca mũno, tũkĩona naguo ndaratwarithia wega. Tũgĩkĩmwĩra rĩkia cukuru, nĩ apromisĩtwo mawĩra maingĩ mũno nĩ andũ ao, rĩkia cukuru ĩno ya KCA nĩgetha ũkĩthiĩ ũgraduate wandĩkwo wĩra mwega, wĩra permanent. Niĩ rĩciria rĩakwa naga gũtwĩra, ngwĩciria ndakenire nĩ gĩthomo, onire ta kumagara athi kũndũ kwĩna indo makĩria, tondũ nĩ amenyerete kũhutangia mbeca na gũkũ rĩu nĩ ambĩrĩria kũgaĩrwo. Ngwĩciria ndakenirio nĩ gĩthomo ona ngonda twĩrĩte. Arĩ mũndũ wa mĩtugo ĩhana atĩa? Martin Macharia ũnini-inĩ wake wothe nginya hau akinyĩte nĩ mwanake mũhoreri, ona no uge ndarĩ kuo arĩ kuo, tondũ ahoragĩra arĩ wika, na atua gwĩka kaũndũ ekaga ũrĩa araigua ngoro ĩkwenda na ũhoreri wake, na ti mũnegeni, tondũ ona atua gũkira harĩa gĩtĩ-inĩ akiraga ki, atua kũrora TV no TV. Mĩtugo ya Macharia njũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ mũhoreri mũno, no he kaũndũ ekaga na gekagwo no andũ arĩa andũ aingĩ mekaga ũguo, tondũ nĩ anyuaga gacoi kĩnjoria ũhoro wa ma, gacoi kanyuanga akĩnyua rũiki ũguo, gacoka aigua no anyua kaingĩ no aigua nĩ aranyua, ũrathiĩ arekaigua arĩ o gwike. Ngaigua atĩ Macharia arĩ hana ngwa rĩmwe nĩ ngũthiĩ kũmũcaria, tondũ ndagĩtukĩrĩirwo rĩngĩ nĩ thaa 3 cia ũtukũ, ũgakora harĩa aikarĩte arĩ o gwike, akarĩkia agacoka akainũka arĩ o gwike. Nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Nĩ mũceke mwerũ, mũceke, na angĩkorwo atenjete harĩa angĩkorwo arĩ, nĩ arĩ tũteru tũtũ twa twĩtagwo twa ngũti, tũtũ twa twa haha thĩ tũraihu mũno, no ndarĩ na sideboard, nderu cia mĩena-inĩ ndarĩ, no njuĩrĩ angĩrekereria nĩ ĩkoragwo ĩ njuĩrĩ ndaihu mũno, na ndendete kwenja mũno, tiga rĩu rĩrĩa angĩtuĩkire hihi nĩ agũkĩrwo nĩ agũgĩthiĩ wĩra kana harĩa agũthiaga, no nĩ endete gũikara na njuĩrĩ mũno na tũteru tũu twaga tũnini, no nĩ mũceke gũthiaga ahorerete o ũguo arĩ waike kahora. Height nĩ mũndũ nĩ kĩndũ ta about about 5 feet, na nĩ arĩ nginya thenya, magego make arĩ thenya, akorwo ndĩ ndĩroneka ndĩna thenya onake nĩ arĩ thenya, ahana ta niĩ ũguo. Koguo mũndũ angĩona mũndũ ũcio ena thenya kamwana gaceke, na ekagĩra kaingĩ tũ jacket na tũ t-shirt na shati na tũmbuto tũtũ twa tũ jeans ũguo, kana tũ corduroy twa mũthemba ũcio. Marĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na mũciĩ. Akorwo nĩ wa burĩ atĩa, ona akorwo nĩ kĩonje kana nĩ mũgũrũki, mwana na mũciari gũtirĩ hĩndĩ maumanagwo. Wendo wa mwana na mũciari nĩ mũnene mũno. Ona ndigua ta ndĩna ngĩ rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa Macharia, nĩ tondũ nĩ njũragwo nĩ thayũ mũno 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 mũno, nginya ngaigua ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda thĩ ĩno tiga mwana wakwa. Ona ndiugaga no nginye hau ndĩna thayũ wa ngoro, no Ngai nĩ anyendete tondũ no njetereire na nĩ njũĩ nĩ ariuma na njĩra. Tabarĩra ya wathire kũ ndĩna mwĩhoko mũnene mũno mũno mũno, Tondũ ona Macharia atanora no ndamĩbuataga. Nĩ ndĩ interest ngeĩkĩra thogithi-inĩ cia andũ arĩa marĩ na mũtino ta ũcio wa gũte andũ ao, na ngacoka ngona kwĩna ndũhiũ nĩ mamuonire. Na ndatuĩrangia, waigua mũndũ nĩ orire, watuĩrangia ũkaigua nĩ arokire. Rĩmwe akabicwo thimũ-inĩ, TV-inĩ tũkamuona, andũ ao magĩkena mũno. Agĩthiĩ hihi nĩ athiĩte ena mũbango ũngĩ, akorwo nĩ augĩte agũthiĩ acoke, acoke decide kwaga gũcoka. No niĩ njũĩ Macharia arĩ o kuo kũringana na thamiri ciakwa ũrĩa cinjĩraga. Ici nĩcio ciugo cia bamĩrĩ ĩno kũrĩ mũriũ wao Martin Macharia. Martin Macharia, niĩ nĩ ni mami wanyu. Nĩ ngũbatarĩte mũno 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 tondũ nĩ ũĩ ũrĩa twanyitanĩte. In fact Macharia etagwo mom's boy. Tondũ gatagatĩ gake na mwana ũrĩa wa mũico nĩ mĩaka ta 7. Koguo aratũrĩte kahinga nda gakwa. Na tondũ ndĩ mwarimũ kũrĩa ndanathomithia twathiaga nake, hwaĩ-inĩ akandũnga, weekend tũrĩ o hamwe. Na niĩ nĩ njũĩ ngwatanĩro yake yakwa na Macharia na andũ ao nĩ nene mũno. Koguo Macharia nĩ ndĩrakũbatara, ũrĩa twatũranagia nawe, ũrĩa ũtarĩ wahũrĩra thimũ ũkanjĩtia kĩndũ ngaga, ũrĩa ndanagũtirithia na wendo mũingĩ mũno mũno mũno, nĩ ndĩrakũbatara. Na ũinũke mũciĩ nĩgetha thayũ witũ ũcoke. Niĩ ndĩ mami wanyu nĩ njagĩte thayũ. Ona ngaga ikeno nĩ tondũ ona rĩrĩa kwĩna mathigũkũ gũkũ tũticelebrataga, tũtirĩ gĩkeno tũkoragwo nakĩo. Tene rĩrĩa Macharia ararĩ gũkũ nĩwe tũroyaga bindio agĩthĩnja mbũri, kwĩna thigũkũ, tũrethaga gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũtũma tũthĩnje mbũri, ngũkũ, no kuma athire gũkũ tũtirĩ twaita thakame rĩngĩ. Angĩkorwo he handũ biũ niĩ ngũhĩtĩirie, kana ithuĩ tũrĩ andũ anyu, kana aciari aku na ciana na sister na brother ciaku ikũhĩtĩirie, ndagũthaitha ũke kaba twaranĩrie ũndũ ũcio, ũke tũkĩnine na ũgĩtuohere angĩkorwo he handũ tũhĩtĩtie. Macharia ũka tu twĩtie na thĩna nawe ithuĩ. Akorwo twĩna we nĩ wĩciria twĩna thĩna rĩ, ũka ũtwĩre nĩ ũrĩkũ ũrĩa tũtoĩ ithuĩ. Na tũgũthiĩ na mbere na gũgũthaitha tondũ ma nĩ tũcokete na thutha kũraihu mũno mũno mũno. Nĩ hakiri gũkoma tũtionaga toro, tũikaraga o ũguo, ũkona mũndũ nĩokĩrire thaa 10 cia ũtukũ, ũkona rĩmwe tũrathiĩ mawĩra, ũgathiaga nginya wĩra-inĩ ũkaigua ta gũcũnga ũracũnga, nĩ gũkorwo ndũkomete, nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro waku. Rĩu Macharia ũngĩũka, Ngai angĩgũteithia ũke, ona ndiũĩ kana nĩ kũrĩra tũngĩrĩra. Nĩ ũrĩa mwana ũcio arĩ wa bata, na ndarĩ acokanĩria na mũndũ itũra rĩrĩ, tũtirĩ twauga ngũĩ handũ kana ha. Wega wa Macharia, Ngai nĩ akũmũteithia nĩ agũka. Martin Macharia Njoka kuma itũra rĩa Nduro Kamacharia Kĩrĩa-inĩ kaunti ya Murang'a. Mĩaka 2 nĩ ĩrĩkĩtie gũthira kuma woimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire kuma kũrĩa wathomagĩra. Aciari aku mena kĩeha kĩingĩ, maroria narĩ korwo waranĩria nao na nĩgetha ngoro ciao cigĩe na thayũ. Arĩa mũciaranĩirwo nao na andũ othe arĩa makũĩ othe matũire moranagia atĩrĩrĩ, wathire kũ? Rĩu coka na mũciĩ na nĩgetha ngoro cia andũ aya cihone. Wathire kũ Martin Macharia Njoka? Coka na mũciĩ. Njetagwo Simon Kibe. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenye.